Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka Shugo shiake ne shiotawa nato tika etivyo ona mogwati magyoka daga torekereria watia imata wa manyu Siago toria doshito toadekano toradimo toaga kogiana gaja watia imata wa manyu morena wedo moneshe watia imata wa manyu morena wedo moneshe mwathanie kuevoka matawane mabwatio.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Toa connect mzuri nini TV. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ, twambararithie Ngai witũ, na tũteithie Ngai ũrĩa we mahinda marĩa twĩ na hinya. Ta wĩnogore hanini, waigua wĩna hinya ũkamenya hinya ũcio ti waku, nĩ wa kũgocithia Ngai witũ, nĩ wa gũtĩithia Ngai witũ. Rekei tũhoe. Tondũ wa hinya waku Ngai, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tondũ wa tha ciaku Mũrungu mwega, nĩndahoya gũtongorio nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩthoma kiugo gĩaku na tũkĩigua mũgambo waku tũtongorie. Jehova tũmenyerere, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire. Wĩra ũyũ nĩguo ũnjĩhokeire, na niĩ wĩra ũyũ nĩwe ndehokera. Ũtuĩke mũũruti, na ũtuĩke Ngai hamwe naniĩ. Tuĩka Ngai hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wetĩkĩria gũkorwo meho mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ kĩama. Tũtiĩgũmagĩra wĩra waku, tũticindanaga na wĩra ũyũ, Jehova, tondũ nĩwe ũheanĩte. Nĩ thengiũ mũrĩithi kĩgongona gĩtheru. Ambanĩrĩria na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũtwarane na ithuĩ, Ngai kĩgongona kĩama no tũrathime. Tũrorete kũingĩra Jeremia 27, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ kiugo-inĩ gĩkĩ, ũtũhe ũũgĩ, ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku wa Roho Mũtheru. Tũtingĩhota gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ na tũtingĩhota gũkĩmenya wega tũtatarĩirio nĩ mũndũ, tondũ nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Ũguo Roho wa Ngai tũtarĩrie no tũrute arĩ we. Niĩ reke njagwo ho nowe wonekane ho. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku, nĩ wĩgocithagia nacio. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, tindania na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ irogĩa hamwe na inyuĩ, na mũroiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũmenyererwo mũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ hĩndĩ tũrorete kũingĩra Jeremia thĩinĩ wa mũrango wa 27, na nginya hau tũkinyĩte Jeremia kũrĩ maũndũ marĩa tũthomete ũkanyita, na kũrĩ maũndũ marĩa tũthomete ũkaigua, na nĩnguonete mũndũ wa make prayer request, na nĩ wega kũririkana tondũ a request kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndona mũndũ wa request ũhoro wa mahoya, Virginia Wanjikũ. Ngai tondũ wa tha ciaku twanengerana Virginia Wanjikũ moko-inĩ maku, twamũtheria na twamwamũra na thakame ya gatũrũme, ndaria kũhona igũrũ rĩa Virginia. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani, ndamuohora mĩrimũ-inĩ yothe ya ndaimono, ndathĩrĩria ũtugi waku mwĩrĩ-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ Virginia wamũkĩre kũhona, na Ngai akũririkane, na arĩa angĩ othe arwaru matangĩhota kwandĩka ndũmĩrĩri haha, matangĩhota gũtũkinyĩria riboti, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ bũrũri-inĩ wa nanja, mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũhonie. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũndũ wothe mũrwaru, igũrũ rĩa mũndũ wothe ũhũrĩkangĩte, igũrũ rĩa mũndũ wothe ũtarĩ na thayũ, ndaria thayũ, igũrũ rĩa mũndũ ũtarĩ na hinya, ndamwĩtĩria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ mathibitarĩ-inĩ maririkane, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ maririkane. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ marwarĩtie aciari ao, ndaria kũhona igũrũ rĩa aciari, ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana citũ, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aitũ, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aitũ. Ndeganĩte na roho wothe wa ikuũ, na ngaregana na cioho ciothe, na ngaregana na mĩbango yothe ya ndaimono. Ngokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani igũrũ rĩa hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai, na ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Honia athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai we ũthamakaga mathamakĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhotire, reke ũhoti waku wonekane. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane. Tondũ wĩ mwagĩrĩru, reke wagĩrĩru waku wonekane. Aya marĩ na ruo mathengerie ruo, aya moinĩkangĩte mahĩndĩ manyitithanie, aya matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, aya morĩtwo nĩ thayũ mahe thayũ, aya hinyaru mekĩre hinya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku, ndaria kũhona igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Jesũ mũrĩithi mwega, thamakĩra andũ aku. Thamakĩra andũ aku we wĩna hinya. Wĩgocithie Jesũ kĩgongona kĩama, wĩgocithie we mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Gĩa na hinya wa Ngai, na ũgĩe na thayũ wa Ngai. Gĩa na gĩkeno kĩa Ngai,
na ũgĩe na wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wewe ũtarĩ na thayũ gĩa na thayũ, wewe ũtarĩ na gĩkeno gĩa na gĩkeno. Wewe mwĩhoko-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũguo nĩguo gĩgũgũtongoria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndũmĩirwo iroto nyingĩ mũno, iroto very weird, na ndimenyaga kana nĩ kwĩra, tiga njũĩ mũtikaraga kũndũ kũmwe, ingiugaga nĩ kwĩrana mwĩranaga. Nĩguo nĩwekaga nĩ kũndirikania George Kiari. Ingiuga nĩ kwĩrana mwĩranaga, tondũ mũrehage iroto ihanaine. Na tarĩu ndareherwo iroto thimũ-inĩ, ndĩrarotire nguo ciakwa ikĩiywo, nguo ciakwa ikĩiywo, ũkaigua nĩ andũ maria ũndũ ũmwe. Nĩũĩ nguo nĩ ũhonokio, nguo nĩ ũhonokio. Ndũkareke ũhonokio waku ũiywo nĩ Saitani. Ndũkareke kũnyarirĩka kuoneke ũkĩnyarira we. Nĩwe ũrenyarira, ndũkae kwĩnyarira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũgĩe na thayũ na mũgĩe na gĩkeno. Na kĩroto kĩu ũrotete, ona korwo tũtiaranĩirie, Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra, na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũiywo. Na Saitani agĩkora na mbango wa gũkũiya maiyo, ndegũkuona. Tondũ Saitani nĩ arũthagĩrĩria akamenya ũrorete kumĩra, akamenya harĩa gũkũgũthĩra mũtwe nĩgetha ũtũũre ũterethaga. Nĩ kũrĩ andũ mendaga maica mao, maica maku matũũre guoko-inĩ kwao. Na kũu ithuĩ rĩu rĩbũyũ nĩ tumĩte gũikio mũhuko nĩ mũndũ, gũkuĩrwo maica nĩ mũndũ, tondũ nĩ ũmenyete kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũrarĩkĩrĩirie Jeremia 26, na ndaririkanio nĩ George Kiari atĩ nĩ tũroigĩte nĩ tũgũcokera kamũra-inĩ ka 23 nginya ka 24. Na nĩ ndĩrendaga twĩcirie ũhoro wa guoko kwa Ahikamu. Guoko gwaku rĩ, nĩ kũnyitĩrĩra kũnyitagĩrĩra kana nĩ kũharagania kũharaganagia? Guoko gwaku rĩ, nĩ kũmenyerera kũmenyagĩrĩra wĩra wa Ngai kana nĩ gũthũkia gũthũkagia? Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩkiri kũmenya moko maya Ngai atũheire. Na ti kũmenya, ndĩrarĩkiri kũmenya, ndige kũhũthĩra kiugo kĩu, ndĩramatuire arĩ ta kĩgongona main kĩa mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndona tondũ moko maya nĩ matũmaga mũndũ athate na nĩ matũmaga mũndũ atonge. Ndĩrakira ndĩreciria ũhoro wa kũrĩa we wanaruta wĩra. Kũndũ kũngĩ wanaruta wĩra ũkĩnegenaga, ũkiugaga nĩ ũrahatĩrĩrio, ũguo ndwoimire na kĩndũ. No nĩ moko ma Ngai marutaga wĩra, na Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ, no ndwoimire na kĩndũ. Kũrĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũroiga wĩ mũrathime, no moko maya meciria nĩ marakuoya magakwĩra ũrorie indo ciaku kũndũ kũngĩ. Na harĩa moko makinyia indo, tondũ nĩ wĩra wa moko maku, na nĩ thigino yaku, na nĩ Ngai ũrathimĩte wĩra wa moko maku, kũngĩ nĩ tũrĩaga kũrathimwo. Tondũ nĩ tũratongorio nĩ meciria na wendi wa ũmũndũ. Tũgatongorio nĩ meciria na wendi wa ũmũndũ. Bwana asifiwe sana.
gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa tũraruta na moko maitũ, thigino itũ nĩ ũbatiĩ gũtongorio nĩ roho wa Ngai harĩ ũkũmĩroria, nĩ ũbatiĩ gũtongorio nĩ hinya wa Ngai harĩ ũkũmĩroria, tondũ moko nĩ igongona rĩikarĩtie, nĩ kĩgongona kĩikarĩtie na ti handũ thomete. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakora nĩ marĩ kĩgongona kĩamo, tondũ nĩmo marutaga, nĩmo maheanaga, nĩmo mamũkagĩra, nĩmo marutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩwĩo matũmaga kũrĩa megũthiĩ kũruta wĩra. No ndĩrona nĩ tũbatiĩ kũhoera moko maitũ, tũtigekore tũkĩneana thigino itũ igongona-inĩ itagĩrĩire. He hĩndĩ ĩmwe twagĩire na mũndũ ũmwe warĩ na ũtana mũno, akĩgĩa na ũtana mũno thĩinĩ wa kũrĩa njatha-inĩ. Ũtana ũcio ũkĩgarũrwo nĩ ndaimono, ũgĩtuĩka ũtana wa ũhinga, na ũndũ ũcio nĩ wandutire maũndũ manene mũno, tondũ nĩ kũrĩ kũrathima na kũrĩ kũheana wĩna ũndũ ũngĩ wetereire, na nĩ kũrĩ kũheana hatarĩ na ũndũ ũngĩ wetereire, na nĩ harĩ kũheana harĩ ũndũ ũrĩa ũrongoreirie. Na kũheana harĩ ũndũ ũrĩa ũrongoreirie harĩ mũndũ nĩ igongona iritũ mũno, tondũ nĩkĩo gĩtũmaga ũkore andũ aingĩ nĩ maingĩra itũũra-inĩ rĩa waganu, tondũ ndakũheire karamu gaka ndĩkarongoreirie ũndũ thĩinĩ wakwa we ũtoĩ. Ũguo kuoya karamu gaka nĩ niĩ woya, na meciria marĩa ndekĩrire kana ciugo iria ndarĩirie karamu gaka nĩ marĩkũgiaga. Ũrĩtigĩrĩra nĩ wa give in, kana ndĩrĩtigĩrĩra nĩ waingĩra harĩa ndĩrenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũrahũrĩire thimũ, aranjĩra arahũra arĩ bũrũri wa Amerika, na nĩ hĩndĩ arathire, na atũmwo kũrĩ niĩ nĩ mũtumia mũratawe wa mũtumia mũrata wake. Haiya nĩ mũwaine na Gĩthiri? Nĩ tũwaine, nĩ thiĩte gwake kanitha. Bwana asifiwe sana. Ti raini cia kũnyitithanio mahoya ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ raini cia waganu. Amwĩra hihi we menya ũrĩa ũgũcorania ũgĩcoranie. No rĩu tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũini ũcio agereire na waganu ũrĩa ekĩte, ahũra thimũ aranjĩrire nĩ ng'ania, nĩ wandirikana? Ndakũririkana. Aranjĩra Mwathani arogocwo. Niĩ ndinamba kuga ameni, tondũ ona ngiuga ameni ngocithagia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Aranjĩra nĩ ngũgũtũmĩra kĩndũ nĩgetha ũrathime nyĩmbo ciakwa, na twĩ Kenya ndarĩ aheo na tũmaĩ, Kenya ndarĩ aheo na tũmaĩ twa kũnyua, na ndarĩ enda ngorwo ngĩrathima nyĩmbo ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgũtũmĩra kĩndũ, ũnyite mũno communication ĩno na conversation ĩno. Nĩ ngũgũtũmĩra kĩndũ nĩgetha ũrathime ũini wakwa. Ndamũria atĩrĩrĩ, nĩ wacokereire mũtumia Kenya, kana wathiĩ wahika rũraya nĩ wariganĩirwo? Aranjĩra gũkũ tũtihikaga nĩ kwenda. Aranjĩra rĩu wanjũria ũguo
ndahe mutumia wa nduma akwira atia. Bwana asifiwe sana. Uguo mundu cia gikuhe kindu arakuhe akurongoreirie maundu matari mega. Turakiaria uria turakiarire ni njui mutegete matu muno, no ndirakimwira Ngai arokuohora. Tiga gutuika mutego wa gutega andu aria mari Ngai nigetha ukenie murataguo, murata wa mutumia waku ucio mwena kia Amerika, na mutumia waku guku Kenya no kurira ararira. Bwana asifiwe sana. Ndiraririkana mweri muthiru mutumia ucio ni okire Mandre Players akijira hoera muthuri wakwa acoke Kenya tondu ni ohiru, nawe guku ni raini urathie guthondekithania. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na maroho meho marahukite maraiga mitego mbeca-ini nigetha manyitukie andu a Ngai nacio. Maraiga mitego indo-ini ciao, moko mao ti makugitira ta maya ma ahikamu. Moko mao ni makugira magoithie na marunde wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gwitikira moko maku mahuthike, thigino yaku ihuthike. Tiga gwitikira, tiga gwitikira. Na tukirikiriria ni aratugire ni ndimeraga wi muritu na wi muru kabothuke ari na rithe ritu na kabori tuhe. Tusati ndarora ndina twa kuigana mututumaga kuma na ku kana tiguo Gertrude Priscilla sati musitumaga kuma na ku ikagoroha. Tumifuto mututumaga kuma na ku tutari no hinga. Kamufuto raheanaga gutungata Ngai, gasati uraheanaga gutungata Ngai, sadaka uraheana itari no ndu ikuanitie. Moko maku kiria manyitete niwe ui kiria umarongoreirie. Bwana asifiwe sana. Ni bare koretwo inditu muno, na nikuo andu aingi marategwo makoinwo ngingo matekumenya. Uguo andu maretana arata kwa arata. Bwana asifiwe sana. Na ndimwire ni ndire mutheni uria kirinde kingiciria tondu baba niwe mwene indo, na ni ndabatara kiria ndabatara no gwitie njikaga ati njitagia. Mwathani erogocwo na athanagira wira uyu utuku na muthenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno, na mweri uyu wothe Ngai akoretwo akinjariria na aini a gospel, na ngikanengera ndumiriri ciao nditu muno. Ni kuri aria nginyirite na kuri aria itakinyirite. Ni kuri hindi ningi Ngai andekereirie moko-ini ma aini a nyimbo cia secular, namwe ndatumana magiturika makiuria kanitha wake uigana ati, athiaga na ngari iriku. Riu ena ndumiriri ucio uria ndatumire acokirio uguo. Thii wire ng'anioke, kwina thina o tuhoe tu. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa mundu uyu wa guoko guku kwa ahikamu
wa Safani ati nitakwagiteire Jeremia no moko maku marekirwo indo nyingi ni Ngai mageciria uria mangiruta Jeremia wega-ini wa Ngai, uria mangiruta Sekaria wega-ini wa Ngai, uria mangiruta andu a Ngai wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩtha, na mĩtego ĩno andũ mategagwo nayo ndiũĩ atĩ nĩ wendaga gũka Amerika mũno, nĩ wendete Canada. Ima nyendete mũno, ndĩriragĩria mũno. Mũndũ akameria kĩu. Arata yakwa no manjĩraga nĩo maheaga ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũkambĩrĩria gũthugundĩrwo njama ya kũrutwo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai nĩ moko ma mũndũ ũtarĩ na tha. Moko maku maragocithia Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ rĩrĩ ũngĩkĩrio 50 haha rĩ, wĩra icio rĩ, ona ndakũhe tu o cia kũgũra thabuni wĩthambe rũciũ thiĩ handũ hana katiguo kũrathia rĩna rĩrĩa itũ. Hĩndĩ ĩngĩ ũgaikĩrio cia sati. Nĩ moko mathiginĩte na makanyita indo, no andũ makariganĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, makambĩrĩria gwĩciria kũgũithia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ mũrataguo kũhũra thimũ agakwĩra nĩ ma connection, na niĩ I'm already connected. Na niĩ ndikĩrĩre magĩethaga atumia rĩrĩ mitandao-inĩ, nĩ hũthagĩra maitho ma kĩroho na makĩnginyia harĩa manginyirie. Bwana asifiwe sana. Na ngaiganĩra mĩtego ĩno ĩngĩ ĩ moko-inĩ ma andũ mena indo nyingĩ mũno, no wĩra wao nĩ kũgeria kũgũithia na gũthũkia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Andũ aya Ngai atũhete nĩ matũiganĩte, na arĩa angĩ megũka hamwe na ciana ciao, kana ciana ciao ci kanitha-inĩ ũyũ kana itirĩ kanitha-inĩ ũyũ nĩ citũ, tũgĩtia protection, tũmetagĩria protection nĩ mekũrĩa marĩ. Gathimũ gaka gathũka no inyuĩ njĩraga, gathimũ gakwa rĩ nĩ gathũka, we Gertrude Priscilla, gathimũ gakwa gatiraikara wega, ũkona nĩ wagũrĩrwo gathimũ. Nĩkĩ kĩu kĩngĩ ndĩrabatara? Agnes, na tũtiuga tũikio cia maitho ithuĩ tondũ tũtirĩ ndũrĩrĩ atĩ tanjikia cia maitho. Ndĩrenda ũndũ mũna nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. Bwana asifiwe sana. George Kiari, ndĩrenda ũnjikĩre ũndũ mũna ona wathanaga ta wĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ ũcio, na Ngai agoka na akarathima moko macio. Indo iria tũrutaga wĩra nacio cianyu nĩ ndathime, na itikoragwo na mĩhĩnga. Reke ndĩmwĩre, itirĩ mĩhĩnga irĩ. Sadaka cianyu itirĩ mĩhĩnga, magongona manyu matirĩ mĩhĩnga, tondũ wĩra ũrĩa mũrutaga na ngoro theru na meciria matheru. Moko manyu Ngai nĩ amamũrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo thigino yanyu Ngai nĩ amĩamũrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gĩtirĩ na thĩnjĩri Ngai erĩ. Nĩ niĩ ndĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, rũciũ Ngai arehe ũngĩ. Twĩna Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Ũguo moko manyu no nyende makorwo mahana moko ma mũndũ wetagwo Ahikamu wa Sefani, atĩ nĩtakwagĩtĩire guoko gũkũ nĩtakwagĩtĩire Jeremia. Guoko gwaku kũu ũraruta wĩra nakuo, kũu ũratheca andũ cindano nakuo, kũu ũrahe andũ ndawa nakuo, nĩkuo kũgitĩrĩte wĩra wa Ngai.
nikuo kumenyereire wira wa Ngai. Uguo we nduguithitie Jeremia, nduguithitie kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na huraga thimu tatuma kiriko nawe. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ Ngai. Moko manyu Ngai aromagitĩra nigetha mahote kugitĩra Jeremia, nigetha mahote kugitĩra wĩra wa Ngai, nigetha mahote kugitĩra kigongona kia Ngai, tondu nĩ moko maku. Na nikio ndimwiraga gutiri igongona inene na gutiri igongona inyinyi maitho-inĩ ma Ngai. Mundu utari no hinga akiheana ciringi 20 ni kirathimo. Maitho-inĩ ma Ngai mundu utari no hinga akiheana na milioni 10 na milioni 5 ni kirathimo. No itonga na thĩni othe marĩ kanitha-inĩ ũrĩa Jesu arĩ. Bwana asifiwe sana. Maingĩrire kanitha-inĩ ũrĩa Jesu arĩ. No Jesu akĩrora mũheanĩre ũtarĩ no hinga, agĩkora nĩ wa andũ aya mathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ itonga citiathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, ti ciothe ciathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ arĩa makoragwo mathurĩtwo na makamũrwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa raini ya 23. Na magĩkĩgĩra Uria makĩmũruta kũu Misiri, makĩmũtwara kwa Jehoiakimu mũthamaki, nake agĩkĩmũragithia na rũhiũ rwa njora, nakĩo kĩimba gĩake agĩgĩthikithia mbĩrĩra-inĩ cia andũ arĩa matarĩ itarĩri. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Uria nĩ kũgĩrithio agĩrithirio Misiri. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ kũrĩra orĩire ũru, nĩ kũrĩra orĩire thĩna, nĩ kũrĩra orĩire ruo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na tondu guoko gũkũ kwa mũthamaki ũyũ nĩ kwĩrirĩirie thingu ũyũ, nĩ kwĩrirĩirie kũragana, kwĩ hĩndĩ Ngai akinyithagia ikuũ cia andũ ake, na haha ũnyite na hau nĩ gĩthire. Akinyithagia indo ikuũ cia andũ ake makue nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Uria akĩgĩrwo agĩtwarirwo Jehoiakimu mũthamaki, na maandĩko moigaga akĩmũragithia na rũhiũ rwa njora. Githĩ tuona kwĩna moko maroragithia na kwĩna moko maragitĩra? Tathoma thĩinĩ wa raini wa 24. No rĩrĩ guoko kwa Ahikamu wa Sefania nĩ ta kwagitĩire Jeremia nigetha matikamũnenganĩre moko-inĩ ma andũ acio mamũrage. We nĩwe ũkwenda, we nĩwe ũkwamua moko maku megũkorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ, mwega kana mũũru. Moko maku thigini ĩyo yaku ĩkĩrĩtwo moko-inĩ maku nĩ Ngai rĩ, ũkanengerwo ũtonga mũnene na mbeca nyingĩ rĩ, ũkwenda atĩa? Ũkwenda atĩa? Nĩ kũgĩrithia Uria Misiri kũrĩa ehithĩte, ũke ũmũninithie na ũmaraya, ũke ũmũninithie na waganu, ũke ũmũitithie thakame, kana nĩ kũgitĩrithia Jeremia? Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. We nĩwe ũkwamua moko maku, mbeca iria ciĩ moko-inĩ maku ũratara ũguo nĩ wĩra ũrĩkũ ciraruta? Kana nĩ wa kũgũithia wĩra wa Ngai, kana nĩ wa kũragithia andũ a Ngai, kana nĩ wa kũgitĩrithia ũkaga kũnenganĩra andũ a Ngai? Tũrĩ mũini ta ũcio rĩ, githĩ to kũnenganĩra muoyo wa mũndũ? Na recording ciĩ haha cia nginya mahinda na mathaa
na matuko maria ndiramuheire. Bwana asifiwe sana. Tondu riria waikio kigeranio-ini kiritu, rekei unabii ukambatagira no karia ciugo ng'ima iguconorithia ndaimono matuko mothe ma muoyo waku, na ndukagie nondu wa gukuguoithia tondu wa gukuguoithia tondu mundu ni mundu uikaine, ni mundu prominent. Ndukana makio ni unene wa andu, ndukama nakio ni level cia andu. Bwana asifiwe sana. Nogiona mundu agikuhurira thimu agikuhe maundu mamwe ukamenya mundu ucio nginya ona tha cia wira wa Ngai ndari nacio, ruo rwa wira wa Ngai ndari naruo. Kiria arakenio nikio ni gacati gaka aragurirwo, ni gathaka ria aragurirwo. Tuna ndendete kuhurira Mr. Gicoki ndimwire gathaka ria ngurire ni iranyita guoko. We Gicoki, tha ni iranyita guoko niki? Tondu ndina confidence no ria ndirahurira ngamenya moko maya make ri ni marathime. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu ri ona ndenuguna ona ndenegena, tondu niki moko make ti makung'aurania, ti makuraga Uria. Moko make ni makugitira mundu wa Ngai. Matikai moko make ti makunenganira mundu uthamaki-ini wa nduma. Moko make ti makunenganira mundu wa Ngai. Ni kuri andu moko mao ni makunenganira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. No ri uri matuma kuigua ni akiigui. Tari wira-ini kana ni uhurukite, menya ona kana kwina heho ni uthiganaga, ona wikirite kibuti kia heho no igua guku ni uthiginire. Iyo ni thigino ya wira ucio. Wira ucio ndukareke utuike wa kuragithia Uria. Wira ucio ndukareke utuike wa kunenganira Jeremia. Ringi na ndimururaga ngamuiguirira tha mwina tubuti guku, aici ni nyingi tufuti na mutiukaga natuo, na ni mukwenda mugokaga na ngui icio cia hindi ya heho na guku tufuti tu na kiria tufuti tu. Bwana asifiwe sana. Uguo na kwiho no uthiginaga, iyo ni thigino yaku. Ndukareke tuike moko maku makimiamukira, to ni rihagwo ni kuri urutaga wira, tondu uguo niguo Ngai abangite. Moko maku makimiamukira, mbeca ici ituike ni cia kwanangithia wira wa Ngai, no reke ikorwo ni cia kugitirithia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uyu oragithirio agikimuragithia na ruhiu rwa njora, nakio kiimba giake agigithikithia mbirira-ini cia andu aria matari itariri, andu aria matari kundu gwa kuigwo, andu aria matari kundu mangithikwo. Mundu wa Ngai agitigithukanio na andu ake ni muthamaki, ni undu wa hinya wa muthamaki, agithia agithikwo mbirira-ini cia andu aingi, kaburi-ini, agithia agithikwo migunda-ini, ati ona ndo magithikwo mothe matingimenya mundu witu athikirwo ha. Ati ni kaburi karia muthia mugathika mundu wanyu hwaini gakarutwo mutharaba na ithanduku ringi kwahotekeka ria korwo riuma ria goro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ari na ari ithe witu, na Ngai aromenyerera wira wa moko manyu ndugatuike wa kuhirithia Uria kuri hithite.
no ukorwo wira wanyu ni wa kugitira, wira wanyu moko manyu ni ma Ahikamu wa Shafani, nigetha guoko gwaku kugitire wira wa Ngai, guoko gwaku kugitire uhonokio wa Ngai, guoko gwaku kugitire kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kũnũha wĩra wa Ngai, tuĩkai atĩrĩrĩri a wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanenganĩre Jeremia, ndũkanenganĩre kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime, ariũ na ithe witũ. No kimenyerera moko maku, no marĩrie moko makwa. Inyuĩ mũtikone indo iria Ngai egwĩkĩra moko-inĩ maya ti cia kũhũthĩra na njĩra njũru, ngĩthũkia na ngĩharagania wĩra wa Ngai. Moko makwa, indo iria Ngai ekũnjĩhokera ti ma kũgĩrithia Uria, ti cia kũgĩrithia Uria kũrĩa Misiri kũrĩa ehithĩte, oke ndĩmũragithie nĩgetha agathikwo kaburi-inĩ. Moko makwa nĩ ma kũgitĩra wĩra wa Ngai, nĩ ma kũmenyerera wĩra wa Ngai, nĩ ma kũmenyerera Jeremia, nĩ ma kũmenyerera ndungata cia Ngai. Mwathani arogocwo. Moko makwa nĩ ma kũmenyerera wĩhokeku wa Ngai. Arĩria moko maku umere inyuĩ nĩ ndamwarĩria. Kĩrĩa mũgwĩkĩrĩrwo kuma thigino-inĩ ĩrĩa thiginĩte ti gĩa kũhũthĩra ũru, nĩ gĩa kũgocithia Ngai. Ti gĩa kũhũthĩra ũru, nĩ gĩa kũgocithia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Mbeca ciaku nĩ itige kuohithia ciana ciene. Mbeca ciaku nĩ itige gũtunyana mĩgũnda yene. Mbeca ciaku nĩ itige kũragithia andũ. Mbeca icio wĩnacio moko-inĩ maku nĩ itige kũgerithia kanitha wa Ngai ngero. Bwana asifiwe sana. Mbeca icio wĩnacio moko-inĩ maku nĩ itige kũrĩha tigiti igĩthiĩ Misiri kũgĩra Uria nĩgetha ũke ũkoragwo nĩ Jehoiakimu. Bwana asifiwe sana. Moko maku nĩ marathime namo nĩ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Moko maku nĩ marute wĩra wa gĩtĩo wa kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Tiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Moko maku ti ma gwethera atumia arĩa matarĩ athuri, ti ma gwethera athuri arĩa matarĩ atumia. Atĩ no thiĩ ũrore ũrĩa wĩ kanitha-inĩ ũroneka ta mũhonoku biũ ũrĩa serious, ndĩrenda mũndũ serious, nawe ũgetĩkĩra. Ndũĩ mume rebo-inĩ ĩyo. Mũthuri mwega, mũtumia mwega aheanagwo nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maũndũ mangĩ marĩa tũraigua nĩ wega tondũ nĩ ũramaigua, na nĩ wega tondũ nĩ ũramanyita. No ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wambĩrĩrie kwarĩria moko maku. Wambĩrĩrie kwĩra moko maku rĩu kumanagia na rĩu niĩ thigino ĩrĩa ndĩrĩamũkagĩra na moko maya makwa ti ya kũgerithia andũ a Ngai ngero, ti ya kũninithia ayuthi a kanitha, ti ya kũninithia athuri a kanitha, ti ya kũninithia tungatĩri. Mbeca ciaku nĩ cia kũgocithia Ngai.
Mbeca ciaku nĩ cia gũteithia Ngai. Nĩguo njagena mũno tũkĩaria nĩ nyumukaja ndĩ wĩra-ĩ, ngamenya bas ũcio mũthie wĩra-ĩ. Ngamenya he gĩcunjĩ kĩingĩra kĩa rũgamĩrĩro kĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ila nĩ tũrathekire na mũthuri ũmwe ũterĩgĩte kũhũrĩra thimũ arĩ bũrũri wa Rũraya. Aranjĩra nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ũratũkũma ũgĩtwĩra tũrute wĩra. Na aranjĩrire ũndũ ndoigire last year, onake nĩ akuĩte ngoro na akoiga nĩ egũcoka bũrũri-inĩ na akebanga. Na wĩra ũcio nĩ ndarutĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno. Akĩnjĩra niĩ nĩ mareke ngwĩre na tondũ ndacokaga mũciĩ. Ndiacokaga mũciĩ ndĩna harĩa ndĩracoka. No rĩrĩa wakũmanire mĩtambo-inĩ ũkĩũria ũragĩra kĩ, ndigũkũhitha Bishop nĩ ndabangĩte indo. Ndacirutire kĩmwe gwa kĩmwe ngiuga ici ngũbangĩte rĩ nĩcio ikũnjokagia mũciĩ, agĩcieheria. Aranjĩrire rĩu ona angĩhota gũcoka mwaka ũcio ũmwe na nuthu angĩhota gũcoka mũciĩ, ndegũthiĩ kũhoya toro kwa brother yake. Atĩ ndoririe ũracoka mũciĩ nĩ wakĩte, nĩ ũgũrĩte plot, ũroka gũtũgia gũkũ Kenya na nĩrona ũrĩa uchumi ũhana, ũcoke wambĩrĩrie gũtũgia. Atĩ ngiuga ndarathima wĩra wa moko maku, ndũgũcoka gũkũ moko, tũtirakwenda kwanja ũtarĩ kĩndũ rĩ, tũtirakũbatara. Na ũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ no ngĩũka na ngwendete ngũkũhe toro thikũ igĩrĩ gwakwa, twambĩrĩrie kũmenana. No ambĩrĩrie kwaga waki Bishop thĩinĩ wakwa. Tondũ rĩngĩ nĩ nyuire maĩ ngirathi igĩrĩ na wendaga mũndũ ũranyua ĩno na wĩ gwakwa. Aka gwaku ikare gwaku. Bwana asifiwe sana. Ona warĩa ngima theri gũtirĩ mũndũ woima na kũnja, gũtirĩ mũndũ ũkũmenya. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu. Na wĩra ũyũ ũkorwo wĩ wĩra mwega. Ũkorwo wĩ wĩra mwega. Mũthuri ũcio aratheketie mũno akĩnjĩra Mawangũ umire mana ndĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Ngĩmwandia kuonaga baba witũ ona korwo nĩ ndamenyete wĩ hau ndingĩagĩgũkũmire. No aranjĩra nĩ wateithirie ngoro yakwa mũno na meciria makwa. Tondũ anjĩrire kiugo gĩkĩmakia. Akĩnjĩra gũkũ wona andũ makĩĩita kana makĩnyua ndawa nĩ depression na kwaga mũndũ ũngĩrutũrũrĩra ngoro yaku, ũngĩitũrũrĩra ngoro yaku. No rĩrĩa ndaiguire he mũndũ ũrangũma ngĩtua we nĩwe ũrĩndaraga, nĩwe ũrĩheaga ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩa na mwĩhoko kĩhonoko-inĩ, ngĩgĩa na mwĩhoko Ngai nĩekũndathimĩra wĩra wa moko makwa. Na mwaka ũcio ũmwe na nuthu, tondũ nĩguo aranjĩraga ira, mwaka ũcio ũmwe na nuthu nĩhotete kũgũra, nĩhotete gwaka, atĩ ona ngĩinũka mandigũthiĩ gũkoma kwa mami. Na niĩ ndĩ na mĩaka, anjĩ na mĩaka 57. Ninũkaga ngathiĩ gũkoma gwitũ, atĩ ona kwĩ rumu yakwa nyũmba-inĩ ya mami. Mũrore rumu ĩyo ke tũhũthĩre rĩtwa rĩrĩa tũrĩkĩhũthĩra. Rumu ĩyo ya njonge nĩ thambirio na hota gũka ũmũthĩ. Wĩ mwana wa mũtumia kana wa mũirĩtu rĩ, hatikoragwo na thĩna, reke ngwĩre. Mũirĩtu ona nĩ ũbatiĩ nĩ wake gwaku, ti ũtũũre ũkomaga kũu kwa mamu wanyu, nĩ mwaigua. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũgĩa na kamũciĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ona korwo nĩ flat iyo ũrako ũgatigia nyũmba ĩmwe, ũkoiga gũkũ ndoka nĩ kwenderio ka kũhurũka. Nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ mũthuri ũcio. Anjĩra niĩ ndagĩte mwĩhoko, ngarigwo maica nĩ make, na Ngai agagũteithia mũno. Ngai agĩkũhũthĩra ũngũme, njohete indo. Na kwanja aranjĩrire kiugo nĩaiguĩte nĩakinya mũico, akĩona handũ heyũrage oke akuĩre Kenya. Bwana asifiwe sana. Moko maku nĩ makũgocithia Ngai. Nĩ waigua Agnes Kimani, nĩ waigua Caroline Binya,
tenda kia moko manyu nĩ makũgocithia Ngai, nĩ magũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Na tiũtirĩrĩra wĩra wa Ngai ũkarĩa ciothe ũkoiga nĩ kanitha ũrarutĩra wĩra, nĩ nginya ũteithie wĩra wa Ngai wake gwaku kũndũ tũroka tũkona na nĩma yes gũkũ nĩ kwa mũtumia ngatha tu thũgũthanie tũnyũmba twa mabati ma gũkoma ĩhĩ we niĩ kwanja nĩ ngwĩrutĩra nduĩke supervisor wa mwaka ũcio ngarora kana nĩ kũrakwo wega ndũgũthũgũthanie. Bwana asifiwe sana. Tondũ moko maya makĩrĩ marathime atakĩrĩ magũthinĩkania wĩra wa Ngai, moko maya atakĩrĩ magũthũgũthania wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Maya moko nĩ marathime. Mũndũ ũyũ wetagwo Ahikamu akiuga tũtingĩnengera na Jeremia, hatuwezi, tũtingĩmũnenganĩra moko-inĩ ma andũ acio nĩgetha mamũrage, tũtikũmũnenganĩra moko-inĩ ma oragani. Moko maya nomo marateng'erete Misiri kũgĩra Uria, maroka maramũrehera mũthamaki ũyũ gwĩtwo Jehoiakimu. Rĩu ningĩ ithuĩ tũnengerane Jeremia witũ, nĩ tũkũregana Jeremia witũ. Ngai witũ aroheo ũgooci. Na we ndũrĩ wa gũthikwo mbĩrĩra-inĩ iria itarĩ itarĩri. Tũhe mwanake wa gwitũ twathomaga nake araikarĩte Amerika mĩaka 22 na akwĩrĩire street-inĩ nĩ ndawa cia kũrebia, na kwao nĩkuo twetigagĩra. Aingĩrire kuo na mĩaka 20 akĩhikania narue na ciana 2 ng'ima, no agĩkinya handũ akĩremwo akĩrigwo ndiũrĩa gũgĩthiaga, kĩingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, kĩingĩra matũũra-inĩ macio matakoragwo na presence ya Ngai, no Ngai okire arakwĩrĩire kuo na arathikirwo nakuo. Kaburi gatarĩ itarĩri kageni. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu nĩ kwĩgũrĩra egũrĩire kaburi. Andũ a Ngai ũkĩrai, ciimba cianyu nĩ itige gũtigwo ũgeni. Jusufu oigire mũtikanandige gũkũ ona nguĩte. Musa arutire wĩra warĩ mũritũ mũno. Mutha akĩringia Isiraeli, akĩririkana nĩ kwarĩ mũgambo mahĩndĩ ma Jusufu matikanatigwo. Na ithuĩ nĩ tũkĩhetwo roho wa mwĩhĩtwo, ũguo twĩna hinya nginya wa kũgũra mĩgũnda wa harĩa tũkahurũkio, no ti ũgathikagwo na kũu bũrũri wa ũgeni, ũka gũkũ kwanyu. Na nĩ hĩndĩ nĩ ũkinyĩtie mĩaka 120, 110, no ti atĩ gũkuo wĩ mũnyinyi. Aca nĩ tũrarega ikuũ cia andũ anyinyi. Mũtakĩrĩkĩtie manyũmba, mũtakĩrĩkĩtie kanitha, tũtakĩrĩkĩtie gwaka, guo twĩna nyingĩ tũrenda gwaka, na moko manyu nĩ marathime. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũthikwo mbĩrĩra-inĩ ici itarĩ itarĩri, ndũgetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiroiga nĩ mũrakua mũtikamake, no rĩrĩ ĩyo nĩ ũcio nĩ wa gwitũ mũciĩ nĩ iba arathikirwo na kũu. No niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio, wĩbange tene na uge bũrũri witũ ndũkanatũkuithie mahĩndĩ maku ta Jusufu. Bwana asifiwe sana. Na ti mũingĩre ciama-inĩ cia wĩthike wĩ muoyo. Ngai nĩ egũkũhe indo we ikũrũgamĩrĩre maũndũ-inĩ maku mothe ona rĩrĩa ũkoima thĩ. Nĩ maandĩko maroiga agĩkĩimba gĩake agĩgĩthikithia mbĩrĩra-inĩ cia andũ arĩa matarĩ itarĩri, a ndawa cia kũrebia, andũ athĩni matarĩ mĩgũnda, na we ndũrĩ mũthĩni, we wĩ mũndũ mũtongu mũno. Na kwanja rĩu nĩ ngũrega ũhoro wanyu inyuĩ
kugura gaputo plot to 50 by 100 mukinyi hau twambiririe gwetha migunda minene ikuo na ndukoige nduri mbeca niki ndamoko maku wi murathime riu ni kwambiria kugura mugunda wa ike mwe na nuthu ika igiri ni mukuma level-ini ya to plot to 40 by 80 inyui mukiria ciana cia muthamaki ni mukuma level-ini iyo ya to plot to atiriu ati nginyo na watho kuma mbeca no kuri uraria toni uragurire ka plot ka 50 by 100 ni ndikire na plot Kenya o imwe tu riu ndirabatara plot ndirabatara mugunda na goka ngona niguo mugunda munene na ndukeire na ndukenyarare ndukeire na ndukenyarare gutira makania ni kukugura no as long as ni bururi-ini waku wa Kenya riu ambiriria kwetha mugunda kuma ika 2 5 10 na wona ni ukugura na ingeni ni mekuruta wira kuma muthi gwikinya mwaka uyu gihinda tariri mugukorwo na migunda yanyu leke itumire level-ini ya to plot ndiroigo na ni ndinayo no tareke itumire level-ini ya 40 by 80 na ndiratunyirwo riri kaploti gakwa kehana ka asa riu ni migunda plot muragitunyirwo migunda ri ukugura riu na uge wa Ngai na umenyo wa Ngai na moko marathime ni Ngai uramakio niki umai level-ini ya to plot ndiroiga ni uru no riu tu akai nyumba cia gukomborithia mwathani rogoco no nginya mume level-ini iyo andu Ngai akiri gukura makuraga ni muwe kigogona iki ni kire growth no agire gutauku ni kire speed anointing yakio no agire gutauku no korwo taganiirie ta micigo iri ni thina bwana asifiwe sana na ni thina ugikoyo munene muno tigai kuiga level-ini ya 40 by 80 riu wewe mundu wa 40 by 80 uma level-ini iyo George Kiari ndikwenda kwambiria kuigua ngiro hoere Ngai taito dia kaploti gakwa ime riu ndirenda mugunda wakwa taito di wai kasigana ithano ngamenya ucio ni mwari wa ithe witu ucio ni muru wa ithe witu ni agaite igai riega ria baba na wambiririe gwetha mugunda munene bwana asifiwe sana tugitura tuhinyanite hamwe tari guko kanyumba gaka gaitu ni ka 40 by 80 agikorwo aria na female ire Elisha handu ha turi ni hatunyiheire muno tuherutha tuthi tugatue miti ya gwaka o thiini wao kwari muri wa munabii wari na ithano bathiria kihoya ithano agikorwo ni monire ni hatunyiheire ri ona weri nyihirwo ni plot bwana asifiwe sana ati tuherutha tuthi tugatue miti ya gwaka kule Jerusalem na mathina no matunganaga namo tondu igano ria mundu ucio no rethire rikigwa rũĩ-inĩ na arakaira mundu wa Ngai woi mundu wa Ngai ithano riakwa ni riagwa mai-inĩ na riuma ria kugwatio na merugendo-inĩ ndekuga riuma ria kugwatio merugendo-inĩ ndekugaga riuma ria kuheo na tondu ari wa thirito ya anointing the anointed one mundu wa Ngai ndangĩaconorire maguta maria Ngai amũitĩrĩirie akĩmwĩra nyonia harĩa rĩagwa akĩrotithia mũtwe ithano arĩkĩrera akĩmwĩra kĩrĩoere uthie na mbere ndugatigithĩrie gwĩka ũrĩa ũreka ona wagerera thĩna-inĩ nĩguo ndĩrenda kuga ndugatigithĩrie gwĩka ũrĩa ũreka ona wakorwo no watunyirwo kaploti ka mbere rĩu mũgũnda ndũgũtunywo amen tondu nawe ni ũhĩgĩte ni umenyete kwĩna hunjia tunyani riu na ndaiguire kwĩna kĩama kĩrathondekirwo kĩa hunjia na ndĩramakire mũno kĩama kĩrathondekirwo kĩa hunjia ni chairman wake ũranjĩraga ni arahũrĩte thimũ na nĩ marendaga kũnyingĩria nigetha mahote ku access andũ arĩa mena TV ta ithuĩ rĩ ũguo nĩ ũrahota ku access andũ a diaspora rĩ
munyitane muri ahunjia tondu ni maiyitwo muno ri mukamakira nyumba mukamagurira mugunda dama ucio kwanja ni wici international mwambiriria kujia na registration fee yakwa ya 10,000 ndikwenda kwina kiama kiu kirathondekwo kiarika ni ngumuira ngumuira tuguo niguo ndirerirwo. Bwana asifiwe sana. Tondu we wina access ya wina audience mangihota kunyiteka makirwo na ni ahunjia mambiriirie ndirakwira ni acirika ni ahunjia mambiriirie na ni thengio ni Ngai ni kuguria na kuria mwenyi turakoretwo ndatumirwo audio na twashare tu maundu 1 2 3 riu ndacokire kumenya rita ni kiama gwikia magithondeke riu gukwo na njira ya ugi ugukwo hey andu a Ngai hunjia Ngai tigana ina migunda ithu tutiahetwo ithaka no ni wega nigetha ukamenyaga atiriri mundu ucio ti murawi original mugetherwo mugunda mukerwo uyu niguo mugunda uria twetha turi ahunjia 5 Bishop John Githire, Reverend Rachel Wangari, Bishop Daniel Karanja, Bishop Monica twagura mugunda na riu mugunda tuworotithiriirie andu a diaspora akorwo ni murenda Kiambu County akorwo murenda Murang'a County akorwo wikia magithondeke no ti kihiu ni thiri ndamuiyira mubangirwo na mucemanio wa mbere urari Kayole handu ndirerirwo na ni maranjatagirira muno riu na makihura thimu marekira loudspeaker ndame ucio ni utunyani international na ndinginyitanira naini kuria thigino yene ni ndi mundu ngugurira mugunda andu aya ni moke megurire migunda methere kuria migunda na waigua handu kerira mundu na ndugatengere kuri hati ni wehoka mundu ndiramakire muno ni kiama kiahunjia githondekete uguo na githe matikimwiciritie meciria mathayo ugai amen jigue umwe wanyu ingirite kiama-ini kiu ngukurugamia kanitha muthenya barigisi na ndugoka kungeithia woka Ngai ni Ngai uguo watuona ringi YouTube-ini online ukamenya ni kuri na kawira kangi tungikiruta na no wega ni nditirarega na maundu macio no budget ya muhuko waku ni webangirwo ni atungatiri na kwaja me kwamba marote ane andu a Ngai uririkane kiroto kioneki kia munabii muthuri mukuru undu ucio urangenirie muno no ndatiga ni ngumuiyira thiri na mutikoige ni ndamwira ahunjia matanyihiire kenda na ndiri umwe wao ni njititwo mucemanio ucio ni urari waira registration irari ira no ndinathie ni ndiraregire mundu wothe wina ga TV mundu wothe wina mundu uramuthikiriria Israel murimo urendwo muno kiama githondeko we andu a Ngai ona mubatie riri kunjikagia kanyamu ni kumuiyira thiri ati murenda gwika atia na atia mwathani arogocwo tamaka ithuothe turarotire kioneki kimwe turamenya ahunjia ingi aria me YouTube-ini na aria mena TV ta Githire wa Nding'uri na Reco mamwitaga Reco kana RK tucokanirire na twacokanirira andu aya diaspora matigutunywo ringi hallelujah ugakiuga amen turona tugie na registration tuhingure kiama tuhingure kambuni tumagurire migunda tukamendagiria arithi ahunjia tondu ithuĩ ni ithuĩ ahonoku muno gutiri mundu uhonokaga mbeca-ini nginya Judasi akuire nicio
na kanitha wa Ngai ndwagire guthii na mbere. Ithi tutiagairwo ni ndigairwo kamondo ka mbeca ndire githaka ngairwo tondu ndi muhiriga uria original wa Alawi. Ni ndikiui. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na ni wega kumwira. Ni waigua Agnes Kimani iroto ni ikuingiha. Bwana asifiwe sana. Ndio chokira hapa. Ngai aromuteithia. Nari korwo Ngai arathima wira wa moko manyu. Na Ngai arekererie anointing. Ngai arekererie connection yaku. Unyite mugunda jeni na riu tuigati plot ni twathama refa-ini ya plot kwaja cio maroigaga plot ni ndiramera andu akwa ri ndiramwaririirie muno andu akwa matiragura ma plot ma 40 by 80 na 50 by 100 ona ni moinite Ngai witu ni amarutite refa-ini ya 100 by 100 turenda mugunda migunda kuma ika 3 ona kuria makua magathiko uira wa maniguo ndiramerire ndirire chairman ona kuria makua magathiko maragura mugunda make marithie mariona ku makua mathiko hau ti mathiko makanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku uguo ni kuri na muthikiririe ni gutahia ndatahia ndeto itari hiu uguo ni mucirirwo uguo na hujia Kenya niega no tiega na mbia. Amen. Tutiriega na mbeca we ona ni ndiho we yukero uguo wanyonete utuku ketombe tuhe rwimbo nigetha tuingire thiini wa Jeremia 27. Theophilus TV, murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi agimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wa mbere ikio cokio rutane kwa igoro
mageria ma mundu mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na nĩ egũtũhotanĩra. No rekei tũtige gũtukania, rekei wĩra wa Ngai ũkorwo wĩ wĩra wa Ngai, tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrahithania. Ta rĩu wĩra ũyũ rĩrĩa twawambĩrĩirie nĩ tũrĩhaga bills na nĩ tũrĩhaga bills nyingĩ, na kwanoka andũ magakwĩra nĩ wega wambĩrĩrie kũruta biacara ĩno nĩgetha wone mĩcara, nĩgetha wone, na itirĩ ciaga ona gũtarĩ advert ona ĩmwe, tondũ wĩra ũyũ nĩ wa mwene angĩkĩyagĩra atĩa. Bwana asifiwe sana. Niĩ korwo nĩ wendi wakwa ndingĩrehe advert nginya ya karamu gaka, no gakorirwo nĩ gaku njuge hĩ na ng'ania nĩendagia tũramu handũ hana tondũ ndĩrakũmenya na nĩ ngũĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra ũyũ ndũkwenda gũtukanio na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkwenda kũmenyererwo. Kĩgongona kĩa Ngai kĩna ruo ariũ na ithe witũ tondũ nĩ gĩatukanire. Ũrona TV ingĩ cia Kristiano na nĩ njega, kĩenjeria ũhoro wa yakwa na ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ tiga ũkĩhunjio na Ngai akamĩrũgamia. Nĩndagarũra raini. Haya, ĩngĩgĩcenjio nĩ mwene ũrenda njĩke atĩa? Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 27 kamũraini ka mbere karoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka, ndũmĩrĩri ĩno nĩ yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩngĩ Jeremia anengerwo? Ũririkane ndakwĩrire kuma Jeremia haha rĩu nĩ ũthamaki mũtheri ararĩria, nĩ gũtukana na ũthamaki. Ĩno rĩu nĩ level ya ũthamaki.
nake Jehova agĩkĩnjĩra ũũ raini ya kerĩ, Jeremia 27, wĩthondekere mĩkwa ona mĩtĩ ya ngingo, ũcoke ũmĩkĩre ngingo. Verse 3, ningĩ ũcoke ũmĩtwarithĩrie mũthamaki wa Edomu na mũthamaki wa Moabi na mũthamaki wa ciana cia Amoni na mũthamaki wa Turo ona mũthamaki wa Sidoni, ũmĩnengerete arekio ao arĩa mokĩte Jerusalemu gwĩ Sedekia mũthamaki wa Juda. Ndatwambe tũthome ũguo wambe ũnyite na ũthikĩrĩrie, nogerie kũingĩra reference-inĩ ya maũndũ maigana na tũthomete, nĩ ũgũtaũkwo mũno. Ningĩ okay, laini ya kana, ũmatare ũrĩa megũthiĩ kwĩra athani ao, uge atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ. Bwana asifiwe sana. Atĩa? Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mũgũthiĩ kwĩra athani anyu. Magĩtarĩrio ũrĩa megũthiĩ kwĩra athani ao. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno? Nĩ hĩndĩ ĩno Sedekia mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka. Tareke ũigue kamũraini ga gatano, ũigue ũrĩa Jehova Ngai aroiga na ndũkamake. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndombire thĩ, ona ngĩũmba andũ ona nyamũ iria irĩ thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai. Na haha noho Ngai oigire, niĩ nĩ niĩ heanaga kũrĩa ngwenda kũheana, nĩ niĩ ndambũrũkagia kũrĩa ngwenda gũtambũrũkia, nĩ niĩ heaga mĩgũnda andũ arĩa ngwenda kũhe, nĩ niĩ nyumaga nyũmba andũ arĩa ngwenda kuma, nĩ niĩ heanaga indo ciothe na heaga ũrĩa ngwenda kũhe. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga gatano tũcokere nĩgetha ũnyite. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndombire thĩ, ona ngĩũmba andũ ona nyamũ iria irĩ thĩ yothe, na ũndũ wa hinya wakwa mũnene, na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwakwa. Tathikĩrĩria, na ndĩciheaga mũndũ ũrĩa nyonaga agĩrĩirwo nĩ kũheo. Ngai mũrũagĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, no tugi wa Ngai. Ngai one nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũheo mĩgũnda ĩyo, atĩ aciheaga, ndĩciheaga mũndũ o ũrĩa nyonaga agĩrĩirwo nĩ kũheo. Ngai arona nĩ njagĩrĩirwo nĩ mĩgũnda, Ngai arona nĩ wagĩrĩirwo nĩ mũgũnda, tondũ aciheaga mũndũ ũrĩa ona nĩ agĩrĩire. Mwanyita kiugo kĩu? Rĩu no kĩhoya cenjia ihoya rĩaku. Ngai, reke njagĩrĩre maitho-inĩ maku, na ndũkarore mũcara ũrĩa ũheagwo, tondũ warora mũcara nĩ ũgũikara ũtarĩ ũrona mũgũnda. Na ndũkabange na bengi atĩ rũni, aca, Ngai ndatari ũguo. Na njĩra ĩrĩa Ngai angĩona nĩ ekwenda gũkũgeria no akũgerie. No ta cenjia ihoya wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, niĩ nĩ ndakũhoya reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe na nduĩke mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ũhe mĩgũnda. Ndũkahoe kamũgũnda kana ũhoe kaploti, tondũ aciheaga mũndũ ũrĩa ekwenda na mũndũ ũrĩa ona nĩ agĩrĩire. Ndũkambĩrĩrie kuga na wona Ngai wa ndongoria gũthiĩ bengi njoe rũni ngũre mũgũnda kũndũ. Aca, Ngai witũ nĩ Ngai wa ciama, na njĩra ĩrĩa Ngai ageraga ndũngĩhota kũmĩtaũkwo na ndũngĩhota kũmĩmenya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
Ati ndiciheaga o mundu uria ngwenda, ndimiheaga o mundu uria ngwenda, ndaburukagia guoko gwakwa o haria ngwenda. Urogia ndugu na Ngai, ndirogia ndugu na Ngai atutamburukirie moko. Ari na rithe witu atuhe migunda, atwende tu na tha ciake nyingi, atwihokere migunda tondu ni Ngai. Na niĩ yakwa nyendaga ya gutungatira Ngai gwaka igongona, ona nginya mabũrũri-inĩ macio Ngai atwihokere migunda macio muri thĩ akĩrĩ yake. Onawe kũu uri wihokerwo nyũmba ciaku, tiga kũgũra kamwe kaigania. Nĩ waigua? Nĩ ũkĩrĩkia kau ũkoya kangĩ ga gũkomborithia, woya mortgage warĩkia, ndũkũiga atĩrĩ niĩ rĩu niĩ andũ makaga Nairobi makoiga atĩrĩrĩ, ai gĩcagi-inĩ no wĩkuona ndĩgũkoroga nyũmba ya igũrũ, nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩcagi ndiracoka. Ona we wagũra nyũmba ĩmwe na warĩkia kũrĩha mortgage mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, tiga kwĩgũtha gĩthũri uge Kenya nĩ no, tũrenda nyũmba nyingĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Rĩu ambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa investment ingĩ, no ti ũiganĩre na Ngai witũ, ti wa kanyamũ kamwe tũrĩ ũthiũrũrũkaga nako. Ngai witũ indo nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkĩrĩkia kũrĩha ũyũ rĩu ũkona ya gwĩkana ndarĩkia kũrĩha nĩ kũrĩ andũ moimaga bũrũri wa Kenya magetha gwa kũrarĩrĩra. Ti ũmahe, we ndũrutaga wĩra na Red Cross, ingĩra biacara-inĩ yaku. Ngai he nyũmba ya ageni. Ngai ũyũ nĩ egũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũrutaga wĩra na NGO tondu wi biacara-inĩ, na gũkĩheana nĩ ũrakĩheana kũrĩa kwagĩrĩire, kũruta nĩ ũraruta kũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Haha niho Ngai ahereire Nebukadnezaru hinya wa kũnyita mabũrũri macio mothe. Nĩkĩo mũgambo ũyũ ũraiguĩka, tondu andũ aya othe nĩ megũcokanĩrio moko-inĩ ma Nebukadnezaru. Na nĩkĩo rĩu heaga ũrĩa ngwenda, mabũrũri mothe heaga ũrĩa ngwenda, mĩgũnda yothe heaga ũrĩa ngwenda, tondu nĩ Ngai. Ũrogĩa ngwatanĩro njega na Ngai ende gũgũtĩithia kũu, nawe ũmũtĩithie. Bwana asifiwe sana. Na ndũkone ta gwĩ kũndũ ũtangĩgetha waru bũrũri-inĩ ũcio rĩ, kana mbembe kana ngwacĩ. Ngai no akwĩhokere. Ndukae kwĩnyarara tondu andũ aingĩ maroraga income yao. Uyu nake aratuhe ũhoro wa furati gũkũ Amerika, kaya hunjia nao nĩ ageria mũcara wa milioni na ndĩna rũni na ndĩrarĩha magoti rĩ, nĩoĩ magoti ma gũkũ ũrĩa mahana. Ahunjia kwaga gũthoma nĩ ũru. Ũguo nĩguo tũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio nĩ kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, no getĩkia nĩ ũkũgĩa na nĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga gatano atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndombire thĩ, ona ngĩũmba andũ ona nyamũ iria irĩ thĩ yothe, na ũndũ wa hinya wakwa mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwakwa, na ndĩciheaga mũndũ o ũrĩa nyonaga agĩrĩire nĩ kũheo. Kĩu nĩ kiugo kĩega gĩaku. Ngai one nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũhe, nawe ũthondeke ngwatanĩro yaku na Ngai. Na ndakwĩra ndũkarore, ndagũthaitha ndũkarore income yaku. Ĩra Ngai nĩ ũbatarĩte mũgũnda, ti income ĩraheana nĩ Ngai, ti rũni rũratũma succeed nĩ Ngai. Tondu na gũkĩoya karũni kau no kahota gũkarĩha kahora kahora, no karĩkia nĩ Ngai. Kũgũra plot iyo no karĩkia kũrĩha nĩ Ngai. Kũgĩa na mũgũnda ũcio kahota kũnyita nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya thĩ ĩno ti ya andũ amwe, nĩ itũ ithuothe. Na ndũgetie kamũgũnda kanini kuma ũmũthĩ.
thoguo akĩrĩ we ũgayaga ai baba witũ akĩrĩ we mũgai akĩrĩ ũkũiguithania nake akĩrĩ ũkũiguithania na baba wa matu-inĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke tondũ ũthamaki ũcio nĩguo Ngai endete o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ũthamaki ũcio ũrĩa ũrĩkagwo gũkũ thĩ noguo ũrĩkagwo kũrĩa igũrũ ũguo nĩ twatĩĩwo gũkũ mũhuro wa riũa na igũrũ tũtĩĩwo amen Bwana asifiwe sana ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ ona igũrũ ũgekwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara atĩ kana ũkanyita ga payslip yaku ũkarora ukona woi neti nĩ 2,000 rĩu ici gwĩka atĩ ici nĩ ikũgũra mĩgũnda ĩyo tũrerwo nĩ bishop tiwe wĩhokere mwene thĩ indo arakiuga nĩwe ndũigua ta handũ watarwo we ndũrĩ handũ ũrokĩra tondũ marĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndombire thĩ Ngai nĩwe wombire thĩ ona ngĩũmba andũ ũguo andũ aya rĩ wĩ ũmwe na niĩ ndĩ ũmwe we Ngai harĩ ũkuona mũndũ ũyũ waku wombire nĩ agĩrĩirwo rĩ mũnengere mũgũnda no mũnengere kamũgũnda kanene baba nĩ ekũhota kũmenyerera nĩ wega kwĩragĩra Ngai atĩ Ngai wa ndathima nĩ ndĩmenyagĩrĩra kĩrathimo kĩu gĩaku tondũ andũ aingĩ marathimagwo kĩrathimo gĩgatuĩka thĩna na nĩkĩo gĩtũmaga ũigua andũ aingĩ mena maũira tũgĩaka na mũthuri wakwa nyũmba rĩ twakire gĩkinya rũgito ĩkĩrĩka tũkĩingĩra gũkĩgĩa thĩna akĩũra kana angĩũra nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyithia Ngai ũmwĩre nĩ ndĩrenda mũgũnda na nĩ ngũũmenyerera na nĩ ngũtũũria ngwatanĩro nawe mũgũnda-inĩ ũcio Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ niĩ ndombire thĩ ona ngĩũmba andũ ũguo Ngai tondũ ndĩ wĩra wa moko maku rĩ nyonia harĩa ngũikara mũgũnda-inĩ mũnene nene ingĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova njiguĩrĩra tha ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai nĩ tũrĩikaraga tũgacenjia ihoya o ndagĩka na ithaa nĩ niĩ ndombire thĩ ona ngĩũmba igũrũ ona nyamũ iria irĩ thĩ yothe na ũndũ wa hinya wakwa mũnene nĩ hinya wa Ngai mũnene na mũtikae kũhĩngĩcwo meciria mwĩrwo gũtirĩ Ngai kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene kwĩ Ngai ũtuohagĩra mehia agatũthambia na agatũtheria kwĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ na mawathe maitũ kwĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ na mawonja maitũ o kũmwĩtĩkia tu na gũtua matua mega na marũmu tũkũiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano Bwana asifiwe sana angĩkorwo thĩ ĩno nĩ ya Ngai ũrĩa twendete rĩ na nĩ waigua nĩwe wombire thĩ rĩ na akĩũmba andũ rĩ Ngai tuonie harĩa tũgũikara handũ harie Bwana asifiwe sana rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo ariũ na arĩ ithe witũ mũtikae kũinaina rĩngĩ na ndakwĩra ndũkae kũnengera payslip yaku atĩ nyone kamũcara gaku gatingĩgũra mũgũnda ĩka 10 tiwe nĩ kũheo ũraheo nĩ ũyũ wakũmbire wamenya nĩwe wakũmbire ũtaũkwo nĩwe wombire thĩ ũguo thĩ nĩ ya baba wanyu Bwana asifiwe sana haya na akĩũmba andũ ũguo andũ ake akĩmagaĩra rĩ onawe wĩra-inĩ nawe kwanja tondũ wĩ mũgĩ ũgetagia harĩa hanoru ũhana ta Kalebu na Jefune Bwana asifiwe sana ng'ũndũ iria njega haleluya kana ta Jusufu ndatwaririe andũ ao kũndũ kũũru amatwarire kũndũ gwetagwo Lamasese na kũkũngĩ na Gosheni matũũra marĩa matũgĩru matũũra mega Ngai witũ nĩ Ngai no cio nĩwe Ngai ũrĩrĩra twĩhoke tiga kwĩhoka payslip rĩngĩ tiga kwĩhoka mũcara rĩngĩ wĩhoke Ngai wĩkaga maũndũ wĩhoke Ngai ũgarũranagia maũndũ na Ngai ũrekagĩria speed anointing ndũkone ta ũteangĩte mahinda ndũkone ta mahinda morĩte kwĩ Ngai ũteng'eragia na niĩ nĩ ndutaga ũira wa Ngai ũteng'eragia
nĩ hoyaga ngera Ngai nĩ njũĩ wĩ Ngai mũtengeria wa maũndũ, nĩ nyonete ũkĩndengereria mũtũrĩre, nĩ nyonete wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo niĩ ndĩ na ũira Ngai ũyũ nĩwe mwene thĩ na nĩwe wamĩũmbire. Niĩ ndĩ na ũira nowe wombire andũ arĩa marĩ kuo. Onawe gĩa na ũira na wĩre Ngai agũcokerie muonere wa maũndũ, na wagĩa ndũgũ nake wega umenye we ti kwenderio renderio nĩ gwatũrĩrwo mũgũnda nĩ thoguo ĩka 5 ũgakĩrĩha tu o tũbeca tũnini twa processing fee nake ũkarĩhwo mũgũnda ũcio ndawonire atĩa. Andũ acio manyenderie mũgũnda na makĩnjĩra ndĩhage o kahora atĩ ũrĩa ndĩhotaga ona ndiĩ ngĩrĩkio na ndinamenya tondũ nĩ Ngai. Ali na rithe witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ tũrĩ raini ya 5 tũtirĩ tũroima ho, ona twacokera maita 10 ndĩrenda ũnyite wega no taũkwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndombire thĩ ona ngĩũmba andũ ona nyamũ iria irĩ thĩ yothe na ũndũ wa hinya wakwa mũnene na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwakwa na ndĩciheaga mũndũ o ũrĩa nyonaga agĩrĩirwo nĩ kũheo. Rĩu ĩno nĩ mĩraini ĩrĩa ya kũiga ngoro-inĩ na ũkandĩka mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo. Haya, tathikĩrĩria igwe kamũraini ga 6. Na rĩu nĩ kũhehete Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon. Ũthikĩrĩrie, mũthamaki wa Babylon ndungata yakwa mabũrũri maya mothe nĩguo magĩe watho-inĩ wake. Waigua nĩ waheanĩte hinya, waigua nĩ wambararĩtie mũthamaki wa Babylon. Nĩ ũrĩ waigua handũ hangĩ Nebukadnezaru aretwo ndungata ya Ngai? Bwana asifiwe sana. Kana ngũcokerere ũigue. Na nĩkĩo ona kũrĩkĩrĩria gwake kwarĩ kwega. Na rĩu nĩ kũhehete Nebukadnezaru mũthamaki wa Babyloni ndungata yakwa mabũrũri maya mothe nĩguo magĩe watho-inĩ wake. Ona cio nyamũ cia gĩthaka nĩ ndĩmũhete imũtungatagĩre. Bwana asifiwe sana. Atungatagwo nginya nĩ nyamũ, tondũ kwĩ hĩndĩ gũkinya aremere Ngai athiĩ gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai onaga kĩambĩrĩria onete kĩrĩkĩrĩro, onaga kĩrĩkĩrĩro anyitĩte kĩambĩrĩria, aheo nginya nyamũ cia gĩthaka imũtungatĩre. Ũguo ona atuĩka ndegwa kana ona atuĩka mũrũthi ekũrĩa gĩthaka no arĩtungatagĩrwo nĩ nyamũ. Gĩa na revelation ĩyo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya nyamũ cia gĩthaka nĩ ndĩmũhete imũtungatagĩre. Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndĩmũhete imũtungatagĩre. To kwĩ hĩndĩ mĩaka 7 gũkorwo gĩthaka-inĩ kĩu. Ũguo Ngai nĩ amenyete mũndũ ũyũ wakwa nĩ arĩthiaga agateretha. Ũyũ na nĩ arĩgeragia kũrũa na kiugo gĩakwa, gacoka ngamũcokia raini. Na nĩkĩo kuona maitho ma mũndũ gwĩtwo mũthamaki Nebukadnezaru marĩ ma kĩroho. Tondũ nĩ onire mwaki-inĩ Kristo wa Ngai. Akĩmenya ũyũ nĩ ũthamaki witũ, nĩ gwĩtua ndĩretua. Bwana asifiwe sana. Tondũ aikia Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ, oigire atĩrĩrĩ, githĩ ndikuonete andũ 3? Ndigũikĩtie andũ 3? Ndĩrona andũ 4. Erirwo nũ? Ũhoro wa Kristo wa Ngai. Akiuga ũrĩa wa kana ti Kristo wa Ngai, ti mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmenya nĩ wa kwao, tondũ akonfirmĩtwo ta ndungata ya Ngai mahinda-inĩ maya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ onaga kĩambĩrĩria gĩaku na akona kĩrĩkĩrĩro gĩaku. Tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ona rĩrĩa ũgacĩrĩte mũno na rĩrĩa ũtongete mũno, tiga kũriganĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Tiga kũriganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte. Tiga kũriganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũgereirie. Ona hĩndĩ ĩyo wĩ gĩthaka-inĩ kĩa mawaganu, Ngai nĩ akoragwo akũĩ. Ngai nĩ akoragwo agĩkũmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia arĩ na ithe witũ. Atĩ nĩ ndĩmũhete, ta thikĩrĩria, ona cio nyamũ cia gĩthaka
nĩ ndĩmũhete imũtungatagĩre. Ngai nĩ aheanĩte mabũrũri maya mothe moko-inĩ ma Nebukadnezaru. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 7, nacio ndũrĩrĩ nĩ anengeretwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamũtungatĩra na itungatĩre mũriũ, ona mwana wa mũriũ, o nginya ihinda rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo bũrũri ũcio wake rĩgakinya, na hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ nyingĩ na athamaki anene nĩ makamũtua wa kũmatungatagĩra arĩo. Reke twambe tũcoke na thutha hanini. Mũriũ wa Nebukadnezaru etagwo atĩa? Nebukadnezaru atungatĩirwo nĩ Danieli. Mũriũ Belisasaru atungatĩirwo nĩ Danieli. Nĩwona kiugo harĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai gĩgekĩrwo kanua-inĩ ka Jeremia. Ndi kana nĩ tũrataũkwo na kana nĩ tũrorerwo kana hihi nĩ ndĩrathiĩ ihenya. Na ndiũĩ kana nĩ mũrathikĩrĩria ũhoro ũyũ wega, ndũkoige ndinaigua hau. Wambe ũthikĩrĩrie atĩrĩrĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamũtungatĩra, nĩwaigua, na itungatĩre mũriũ. Ũguo mũriũ no agathamaka. Na mũriũ wa Nebukadnezaru etagwo atĩa? Belizaza no egũtungata. Mwana wa Belizaza mũriũ no egũtungata. Na nikio ndakwĩrire korwo no ũririkane, Jeremia na Danieli matiũranagwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega Ngai atũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩake, nĩgetha tũkahota gũtwarana laini kwa laini ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩwaigua? No ũyũ ũmenye nĩ mwĩhĩtwa, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 27, na nĩ ngũgũcokerera kamũra-inĩ ga 6 na ka 7. Na rĩu nĩ kũhehete Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon ndungata yakwa mabũrũri maya mothe nĩguo magĩe watho-inĩ wake. Nĩ twanyitanĩra? Tondũ Ngai aheaga mabũrũri mũndũ ũrĩa ekwenda. Githĩ tiguo twathoma haha kamũra-inĩ ga 5 atĩ thĩ nĩ yake, andũ nĩ ake, na aheaga mũndũ mũgũnda harĩa ekwenda, indo harĩa ekwenda, mabũrũri marĩa ekwenda, tondũ thĩ nĩ ya Jehova na kwĩ maũndũ tangĩhota gũcenjia. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ niĩ ndombire thĩ na ona ngĩũmba andũ, ona nyamũ iria irĩ thĩ yothe, na ũndũ wa hinya wakwa mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwakwa, na ndĩciheaga mũndũ o ũrĩa nyonaga agĩrĩirwo nĩ kũheo. Na rĩu nĩ kũhehete Nebukadnezaru mũthamaki wa Babyloni ndungata yakwa mabũrũri maya mothe nĩguo magĩe watho-inĩ wake. Ona cio nyamũ cia gĩthaka nĩ ndĩmũhete imũtungatagĩre. Ũkoria atĩ nyamũ cia gĩthaka hetwo atĩ kũmũtungatĩra atĩa? Tondũ Ngai nĩ aramenya kwĩ hĩndĩ rĩrĩa nyeki kũrĩa gĩthaka, kwĩ hĩndĩ ĩrĩa ihũgagio na ime rĩa matu-inĩ mahinda 7, kwĩ hĩndĩ ĩrĩa icinagwo na riũa mahinda 7, hĩndĩ ya riũa akahĩa nĩ riũa, hĩndĩ ya heho akahũrwo nĩ heho, hĩndĩ ya kũihũgio na ime rĩa matu-inĩ akaihũgio na ime rĩa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Nikio Ngai aroiga nĩ amũhete nginya nyamũ cia gĩthaka imũtungatĩre nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Nĩ gũtirĩ nyamũ yakuhagĩrĩria Nebukadnezaru, tondũ nĩ agitagĩrwo nĩ mĩrũthi ya werũ. Tondũ tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ ũrĩa nyonaga, na tiguo ndigĩthomete mũno na ndiũĩ kana nĩ handĩkĩtwo ũndũ ta ũcio, na ndiendaga kwaria ũndũ ũrĩa hate, no nĩngwĩra nĩ ndĩciragia ta gĩthire. Nyonaga mĩrũthi ya mũkuhagĩrĩria ĩkona nĩ mũrũthi mwenzao, tondũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ. Mĩrũthi ĩkanyita nyamũ cia gĩthaka, ĩkona mũrũthi ũyũ witũ nĩ mũhũnu ndũrarĩa, ĩgathiĩ. Mbogo igoka kũrĩa nyeki, ikona nĩ mbogo mwenzao, igakĩrĩa nyeki igĩthiũka mbogo mwenzao, no ikona atĩ na mbogo ĩno nĩ thaka, nĩ njerũ mwĩrĩ, ici nĩ mbogo iria thaka, ona ingĩ ikĩendaga gwĩthũa nake. Haleluya. Tondũ nĩ icirirwo imũtungatĩre, ici igoka igathiĩ. Bwana asifiwe sana.
Wambui muri ndu magoka ihane hare metagwo Wambui Ngai aromuteithia. Wambui muri ndu magoka makarianira na Nebukadnezaru nacio ikamurangira irangira riao. Haleluya. Tondu mandiko ni maroiga ni ndimuhete imutungatagire. Tabotiga kuona horo wa kuria na kunyua wambe wone mahinda maria ikirio githaka. Atungatagirwo ni nyamu ici. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona reference ino ya Jeremia 27 ina Danieli nyingi muno na ina kuguririo nyingi muno, ina Hosea nyingi muno, ina Sefania nyingi muno, tondu no irari uhoro wa mahinda maria turi. Na niho ndakuri Jeremia aragi uhoro wa mahinda maria turi na thimo nditu muno. No ukuigua handu ekwari uhoro wa Danieli na thimo nditu nitugukinya hau. Ona we ni ugutaukwo na uigwe na nima ucio ni Danieli Jeremia arari uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ariu na reithe witu ni turanyitanira kana ni tukomire ati nacio ndurire ciothe ni ikamutungatira na itungatire Muriu. O andu aria matungataga Nebukadnezaru no mathire gutungata Belsasa. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona nginya nyina wa Belsasa niwe wathire kuheana uhoro wa Danieli kuri Muriu akimwira thoguo ri kuri andu aria marinduritwo ri ni hari mundu waetagwo Danieli wari na ngoro ecaukite o ta ngai icio ciake. Kana tiguo twathomire tukiigua. Mwathani arotuiguirira tha. Nake mundu ucio ni ohigiriire ni nyina riu ni mutumia wa Nebukadnezaru. Na ni atumia aria matariaga ni tondu gutiragwo ni aciarire mwana hindi yo murume ari githaka. Bwana asifiwe sana. Uguo ni amenyereire mucii. Nake mundu ucio ri ni ohigireire muno maundu-ini. Bwana asifiwe sana. Ni ohigireire muno maundu-ini. Riu ri tondu thamaki ni wakirathitwo ni Jeremia ri noguo niguo gaikara ri no nginya uteithio ngioimire hari Danieli nigetha ateithie Muriu wa Nebukadnezaru. Mwathani witu arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ati ona Muriu ona mwana wa Muriu o nginya ihinda uthikiririe riria rituiriirwo bururi ucio wake rigakinya. Na hindi iyo ndurire nyingi ona athamaki anene ni makamutua wa kumutungatagira ario. Ugai amen. Tungiopa gwikinya hauraini ya kana ya mugwanja ri githito tukiuge tuthii na mbere rucio rucini. Mwathani amurathime. Ndimutige moko-ini mandungata na ngombe ya wira wa Ngai Reverend Lecho kana Bishop Lecho na Ngai amuturie wega-ini wake. Thayo no tugi wa Ngai irotwarana hamwe na inyui. Kirathimo kia Ngai kirotwarana hamwe na inyui. Ngwiciria ni twataukwo haria uhoro wa mundu gwitwo Nebukadnezaru umite ugoka uguo kaingira nginya ibuku-ini ria Danieli na ni wanyita kuria maranyitanira na Jeremia wari urathi wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Thayo wa Ngai uikare hamwe na inyui. Ndaria kirathimo kuri aria marutite indo ciao na aria mekuruta, aria mekwiheana. Ngai amurathime na mwike wega. Tunane hwaini ndimutige moko-ini ma Honorable Bishop Lecho kigongona-ini kia uthingu na utheru na gwikirwo guku studio. God bless you.
guoya nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ